Hau. Ngathĩti ĩrĩkũ? Ya Daily Nation mũthenya wa ira, kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM nĩ marathondekire ngwatanĩro kana magire mekũrutithania wĩra hamwe hamwe na maranyitana nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene, na maraiga magathondeka nginya manifesto ĩmwe, andũ atano a kuma mwena wa ODM na andũ atano a kuma UDA, meaning nĩ maiguanĩire atĩ nĩo magakorwo me kĩama kĩmwe. Ndikana nĩ kĩama gĩgwĩtwo ka he ũndũ gĩgwĩtwo hihi gĩgĩtwo undo, ndiũĩ kana nĩ gĩgũcenjia rĩtwa, no nĩ atĩ nĩ makũnyitanĩra hamwe na marute wĩra me hamwe, thirikari nyandandũku. Mbica ĩno, mwĩroreri, ũrona haha karatathi-inĩ ka mbere ka Daily Nation nĩ ya atongoria a UDA na ODM. Mwena wa UDA ndĩrona President William Ruto, deputy wake Professor Kindiki na magovernors Susan Kihika na Cecily Mbarire. Mwena wa ODM naguo ngona mũtongoria wa kĩama kĩu na hena Musalia Mudavadi. Mwena wa ODM ngona mũtongoria wa kĩama kĩu Senator Oginga, Governor Wanga na mũthuri ũngĩ hau itaramenya. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũgathira rũciũ wa thirikari ĩno nyandandũku wĩ kũrĩa Lake Naivasha Resort, na ira nĩ macira mũno. Nĩ tũthiĩ karatathi namba cigana? Nĩ gwacirwo mũno harĩa page 6, karatathi namba 6, na Njoroge macira andũ aya na moiga gĩkĩ gĩthurano no nginya mahotane, tondũ president araugire meciria-inĩ make ndangĩenda gwĩciria andũ angĩ macindĩte gĩthurano gĩkĩ, tondũ the alternative is difficult to fathom, that side is in chaos. Side ya mũng'ethanĩro nĩguo president is in chaos and all they do is fumble and mumble when asked for a track record. Ũngĩũria andũ a mũng'ethanĩro track record yao, track record nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Mũrutĩte wĩra ũrĩkũ? Nĩkĩ mũngĩonania wĩra ũrĩa mũrutĩte? Ũngĩthiĩ ũmorie, kũringana na president, andũ acio mati ũndũ mangĩkwĩra mekĩte. Andũ a mũng'ethanĩro, kũringana nake, mũcemanio nĩ mũke nĩ atongoria, tondũ kwĩna ambunge 250. Atandĩka hau tondũ akĩũria 200 ngũria. 250 MPs. Ĩĩ. Na ndĩronire wa Mumbi kũu kuma Mathĩra. Kwĩna senators 46. 46 senators. Ĩĩ, ko taretĩkia ambunge 250. Kenya tũkorwo na ambunge igana? 349, 290 kana nĩ matarĩte nginya women reps. Tarothe. Nĩ 349. Bathe women rep makorwo marĩ ambunge. Ĩĩ, tigagai kũhoka Koguo nĩ atĩ. 349. Haya, koguo 250 me mũcemanio Naivasha. Maseneta 46. Senators makoragwo othe 67 ũtarĩte nginya kwamũrwo. Magavana kĩbaũ. Mothe makoragwo me 47, koguo 27 no matararĩ kuo. Madeputy governor 20. O 27 nĩ matirarĩ kuo. Na maministers ma thirikari nene. Nĩo mararĩ kũu. Nĩo me Naivasha, tondũ mũcemanio ũgathira rũciũ. Oh. Nĩ maracirire maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, ũhoro wĩgiĩ manyũmba, ũhoro wĩgiĩ mabarabara na motungata ma mũtũrĩre. Toguo nĩ marathondekire kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũikara thĩ yũke na ũhoro mũiguithanĩrie wa kana ndeto ĩrĩa mekũrehera mũingĩ nĩ tondũ wa ithurano cia 2027 marĩ kĩama kĩmwe kana ngwatanĩro ĩmwe, ODM na UDA. Ndĩrona ta hena ũndũ ũrenda kuongerera. Nĩ ũguo waigua maraiga atĩrĩrĩ, o nĩ maiguanĩire atĩrĩrĩ, magakorwo na candidate ũmwe na nĩ William Ruto. That is the koguo already nĩ madecidĩte atĩ ODM na UDA magakorwo na one candidate ũrĩa nĩ William, William Ruto. Na gũtirĩ kuonekana ngwatanĩro nene ũũ. Ĩno nĩyo ya kerĩ ĩrehete hamwe atongoria acio ingĩ ũguo ndakwĩra. Ya mbere yarĩ hĩndĩ ĩrĩa Kibaki manyitanire na Raila, hĩndĩ ĩrĩa gwathondekirwo thirikari yetagwo ya Grand Coalition. Rĩu rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya atongoria aingĩ ũguo gũkorwo me gĩikaro-inĩ kĩu kĩmwe makĩaria na rũmwe. One gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio. Kĩũria nĩ rĩrĩ, atongoria aya rĩ mena mũingĩ? That's a Aikia good a kura question. me mwena ũrĩkũ? That is a good question. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno twagĩrĩire kũũria. Ambunge aya 250 rĩ, mũingĩ wakwa rĩ wĩ nao? Magavana maya rĩ, maseneta maya rĩ, mena mũingĩ? Tondũ tarĩu korwo ambunge acio mena mũingĩ rĩ, for example, o mũmbunge ũmũhe kura cigana korwo nĩ gũthurwo? O mũndũ rũkĩmũhe ngiri ta 30. 60. Tuge 50. Koguo ndona icio nĩ iragũtha mita 10 na kĩndũ. Haya, reke tũrĩkanie na icio. Mwĩroreri nĩ aigua, nĩ agũtwĩra ũrĩa ona. No mũcemanio ũcio ũkĩrĩ kũrĩa Naivasha, ODM makĩnyitana na UDA, na gũtirĩ kuoneka ngwatanĩro ta ĩyo. Tũthiĩ Ikũrehe page- hamwe atongoria aingĩ ũguo. Tũrĩkanie na cia siasa, tũthiĩ page 7. Tũtingĩrĩkia ciaca, Njoroge. Ciaca Nĩ nyingĩ. tũrathonga nayo nginya 2027.